Gwa kahinda ka mweri ũmwe rĩu, ikundi itiganĩte hamwe na atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a cikoretwo cigĩtongoria kambĩini ya gũtigĩrĩra ciĩko cia atumia na airĩtu kũruithio nĩ ciahuka thutha wa mũtumia ũmwe mwena wa Karĩti Kandara kwĩyumĩria na kuga nĩ aruithirio nĩ mũthuriwe. Nĩ kwĩyumĩrĩtie ikundi ngũrani ngũrani iria cirauga kwĩna kũrĩha mathirĩ na twĩyumĩrĩtie ũmũthĩ tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtumia kana kana ga kairĩtu wĩna thirĩ, na tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ areganĩte na ũhoro ũyũ, na mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũhoro ũyũ wa FGM wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ũmũthĩ mwena wa Makũyũ Maragwa, gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia atumia FIDA na gĩa kũhũrana na ciĩko cia kũruithia atumia na airĩtu ciatindana gĩikaro na maabitha a borithi na a wathani wa matũũra. Saizi kuna cases but unajua vile cases hatuwezi sema ni kesi hii na hii, lakini siko kama mbili tano hivi zimetoka Murang'a County. Eh, lakini hatuwezi kusema ni cases zimeripotiwa kisheria, hatuwezi kusema ni kesi gani na gani, but ziko tuko nazo. Wazazi tafadhali, especially wamama na wazee wote, muweze kuchunga watoto wenyu, msipe watoto wafanyiwe ukeketaji. Na nataka kuambia mabwana, muache kulazimisha wamama wapitie ukeketaji. Hiyo ni kitu imepitwa na wakati. Mekwaragira mĩtaratara ya ũrĩa kambĩini ya kũhĩtana na ciĩko ici ĩgũtabanio matũũra-inĩ ma Murang'a na gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Na kuona ciĩko ici ikoretwo igĩtabanio nĩ ikundi imwe cia ũndũire, mũmbunge wa Murang'a Sabina Wanjirũ akĩũria honge cia ũgitĩri kũhũrana kaimana na ikundi ici. Nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, andũ aingĩ nĩ maretigĩra, mũtumia akorwo hihi nĩ agimaririo, nĩ arwarire, ndehota gũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ arehitha, tondũ ti ũndũ wa kwenda, ti ũndũ wĩnaguo wa kwenda oro na hanini. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩenda andũ mahote kwĩyaria, to speak out, nĩguo ũndũ ũyũ ũrahithahithĩrĩrio gũkũ rĩ, tũhote kwĩyaria na mũno makĩria tũmenye atĩ mũndũ eyaria gũcoka gũteithĩka atĩa. Gũkĩrĩ ũguo atumia nĩ magirĩtio gwĩtĩkagĩra gĩko gĩkĩ amu mũtumia akĩgĩa mwana akoragwo akĩiga ũtũũro wake hatĩka-inĩ na amwe nginya nĩ makuaga. Ũgaikaraga thĩ ũgakora mũtumia nginya mathugumo nĩ marahĩtũka kana kĩoro kĩnene atekwĩmenya. Koguo gũtirĩ FGM njega, wetha mũndũ aratwarirwo thibitarĩ kana agimarĩtio nĩ ikundi ici tũraigua, gũtirĩ FGM njega. He maũndũ marĩa mathirire tene mũno, na nĩ wega andũ arĩa marenda kũrũmĩrĩra ũhoro wa ũndũire, no ona marũmĩrĩra ũndũire matigatũcokie maũndũ marĩa mathirire, maũndũ marĩa matarĩ bata, maũndũ marĩa matangĩteithĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makũyũ Maragwa, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.